Arimi a kahũa kuma thaa 14 kaunti-inĩ ya Kirinyaga megwĩkinyĩtie igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya mbere ya mũcirithania Edward Mũthũga Mũrĩithi nĩguo gũthikĩrĩria cira wao wa kũregana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari sector-inĩ ĩno ya kahũa. No cira ũyũ watĩrio gũthikĩrĩrio thutha wa bengi ya Cooperative kwenda kũnyitithanio cira-inĩ ũyũ, no mũcirithania Edward Mũrĩithi athana cira ũyũ ũgathikĩrio tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ, no nginya hĩndĩ ĩyo mawatho maya matikarutithio wĩra na arĩmi mathiĩ na mbere na kũrĩha ũrĩa makoretwo makĩrĩhwo. The applicant will have 7 days to file, if necessary, supplementary affidavit, and we take directions on 28/7. Thutha wa igoti, arĩmi macoka kũrũngana nginya gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Kĩandiari makuĩte mathĩgĩ makĩinaga nyĩmbo cia gũkũmithia thirikari hamwe na Minister wa Thaitĩ Wycliffe Oparanya. Tunajua wako na mpango na Cooperative Bank ili pesa ingilie hapo, wakuwa akichukua pesa yangu. Kutoka saa hii wamekooperate na Safaricom ili wao wakipata pesa. Sisi kama wakulima kahawa tumesema Cooperative Bank, Safaricom hatutafanya kazi na wao. Oparanya attitude a farmer. A farmer is the most important person. Kũringana na arĩmi aya, gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra mawatho maya marutithio wĩra, kuona nĩ makũmahinyĩria na gũthũkia sekta ya kahũa. Tumekataa na hiyo misakati inapangwa ya kulima kahawa, kwa sababu kahawa sio mayai ya kuku ati inategwa kila wakati. Kahawa ni kazi mtu anafanya kwa mwaka mzima bila kitu chochote, bila usaidizi wowote. Alafu akisa akuja apende kahawa amekopesa damu yake. Tutegwetekera kuhamba sana na thimo, tutegwetekera basi tusithi kwa thirikari. Mongereire atĩ mawatho maya mathundũrĩtwo na mategũkuruhanio o hĩndĩ ĩrĩa nĩo makoretwo magĩtangĩka magĩtungata kahũa mĩgũnda-inĩ. Nĩ makahũa nĩgetha ciana ciakwa ithome, nĩ makahũa nĩgetha hote gwĩteithia. Rĩrĩa gwatuĩka atĩ tũkũheo mbeca tũrĩhagwo na thimũ rĩ, ngateithĩkĩra kũ? Na sisi tumekataa mambo ya kuweka kwa hiyo DSS, kwa sababu DSS hiyo ni kupora mali yetu. Harĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ, arĩmi maugĩte thirikari ĩrongoreirie kũnina thaitĩ cia kahũa hamwe na SACCOs iria makombaga mbeca. Mawatho marĩa marehetwo nĩ thirikari megiĩ ũramati wa kahũa maya gũkorwo na ũndũ mũritũ mũnene gũkorwo makĩrutithio wĩra. Ũmũthĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩrũngana kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya makiuga matigwĩtĩkĩra kahũa kao karamatwo nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.